na ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgũkena mũno twamuona. Ikarai thĩ nĩgetha tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta rĩngĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ ihingũrĩte, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria ciravanga, tũine ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ augire, rĩathani rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai waku no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, meciria maku mothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itire na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, inyuĩ mũkenagia Ngai mũkenieire mbura ĩrakuhĩ kuura, magetha maingĩhe, igũta icigohũ ikwenega. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tũhoe na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũtatũ. Ngai wa hinya wothe, nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Gwatania kĩendo kĩa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi wothe, ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tutasimama tuine hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli njũgũna, nĩgetha twĩharĩrie kũigua mathomo maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate,
Ariama manitete mameraga naidwe toinere inye bairia wainagera gaiwanyu nainye hederia maria hore otoke nama hederia sinaeri manitete mamegwate rĩa mbere tukuriona kuma ibuku ria Ayubu murango wa mbere. Ayubu murango wa mbere kuma hau imwe nginya mwisho. That is the book of Job first. Tuthome. Kwari mundu bururi wa Uzu wetagwo Ayubu, na mundu ucio ndari na ucuke na kurungiriria ari o murungiriru, na ni mundu wetigirite Ngai na agethemaga maundu maria moru, na nieciariire ariũ ake mũgwanja na iritu atatu. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake
mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agĩgĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe mwena ũrĩa wa irathĩro. Na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao. O mũthenya wake wakinya, ona marĩkanagia magĩtega na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao. O mũthenya wake wakinya, ona nĩ marĩkanagia magĩtega airĩtu acio atatũ a ithe wao, moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga, akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao wothe. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, uma Jehova thĩ, ningĩ akĩmũcokeria, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ ngũceraga kũu o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcokia akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke, na kũrũngĩrĩria nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathema maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, Ayubu rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciothe iria enacio. Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ, rĩu ta coka ũtambũrũkie guoko, ũhutie indo icio enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩĩra Shaitani atĩrĩ, indo ciakwa nĩ ndaiga moko-inĩ maku, no we mwene menya ũtambũrũkie guoko ũmũhutie. Nake Shaitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩrĩa ariũ ake na airĩtu ake mokĩrĩirwo makĩrĩa na makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao, gũgĩũka mũkinyia mbu agĩkora Ayubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndegwa rĩ, ikorirwo ikĩenja na mĩraũ, nacio ndigiri ĩho ĩkĩrĩa hakuhĩ nacio. Acebea maciharũka mataha, nacio ndungata rĩ, nĩ kũũraga maciũragĩte na ũũgĩ wa rũhiũ. Ona niĩ nyiki ndahonoka, ndakiũka gũkũrehera ũhoro. O hĩndĩ ĩyo atananina kwaria, hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, mwaki wa Ngai nĩ wagwa umĩte igũrũ, wacina ng'ondu ona ndungata, wanina buru. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. O kahinda o kau ũcio atananina kwaria, hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, Akeridei meũmba mbũtũ ithatũ, matharĩkĩra ngamĩĩra, mataha, nacio ndungata maciũraga na ũũgĩ wa rũhiũ. No niĩ nyiki
ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. Ningĩ kahinda o kau hagĩũka o ũngĩ akiuga atĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao. Na rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo guoka rũhuho rũnene rwoima na werũ-inĩ rwahũra nyũmba ĩyo ituri ciothe o ciothe cia inya, nayo yagwĩra ciana na nĩ ciakua. No niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. Hĩndĩ o ĩyo Ayubu agĩũkĩra agĩtĩhũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩĩgũithia thĩ, akĩinamĩrĩra Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ ũtheri, na ngacoka kuo o ũguo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mara gĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, acha rũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, acha rũgendo matitiganagĩria. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga. Aya matirĩ ũhinga kana mũku, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩtwo nditũ, aya arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩtwo nditũ, aya arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Na ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Cikareni tuthome ithomo ritũ rĩa kerĩ, na nĩyo theme ya mweri ũyũ, na nĩyo Ayubu 42. Ayubu mũrango wa 42, that is Job chapter number 42. Tuthome. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, nĩndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota. Ndũngĩgirĩka ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire. Ũyũ atĩ nũ ũrahithania kĩrĩra nĩ kwaga ũmenyi. Hau naho rĩ, nĩ niĩ ndumũrĩte kanua na maũndũ itekũmenya, ngakĩgweta maũndũ ma magegania mangĩrũkĩte, na nĩ marĩa itoĩ. We ta igua nĩguo ngĩarie, uge atĩrĩ, nĩngũkũũria nawe ũkĩmenyithie. Nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro waku kũigua ndĩraũiguĩte kũigua kũrĩa kwa gũtũ, ĩndĩ rĩu ritho rĩakwa nĩ gũkuona rĩkuonete. Na tondũ ũcio nĩndethũra na nĩnderira, ngĩhurĩra rũkũngũ ona mũhu. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ,
Ati Jehova arĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ, nĩngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku, na nĩ ũndũ wa arata acio aku erĩ, nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio rĩu no kĩoi ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja, mũthiĩ harĩ ndungata yakwa Ayubu, mũkĩrutĩre ihaki rĩa gũcinwo, nayo ndungata yakwa Ayubu nĩ kũmuohera. Amu we nĩngũmwĩtĩkĩria, inyuĩ gĩtige kũmwĩka kũringana na gũkĩĩga kwanyu. Nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi ona Zofaru ũrĩa Mũnamathi magĩthiĩ magĩka ũguo Jehova amathire, nake Jehova agĩgĩtĩkĩra Ayubu. Na hĩndĩ o ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikairie agwetwo nĩ thĩna. Jehova akĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria arĩ nacio mbere. Hĩndĩ o ĩyo ariũ a nyina othe na arĩ a nyina othe ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we magĩkĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba, magĩkĩmũrĩithĩria makĩmũthaithayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Ningĩ makĩmũhe o mũndũ gatuĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake na ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Agĩkĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩĩra 6 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 5,000. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Hapuku. Na bũrũri wothe gũtingĩonekire andũ anja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩhingia njiarwa 4. Nake Ayubu agĩgĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũũrĩte matukũ maingĩ mũno. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injirio, yende be, yende wapi injiria Yesu, yende be, yende wapi injirio, yende be, yende wapi injiria Yesu, yende be. Ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be. Turugamĩte oro ũguo nĩ tũkuona ũhoro mwega wa ũhonokio witũ
kuma thĩinĩ wa injiri ya Mariko mũrango wa 6 kwambĩrĩria kamuhari ga 14 nginya ka 29. Mariko 6 kamuhari ga 14 nginya ka 29. Nake mũthamaki Herode akĩigua ũhoro ũcio, tondũ rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩagĩte na ngumo, akiuga atĩrĩ, Johana Mũbatithania nĩariũkĩte, akoima kwĩ arĩa akuũ, na nĩkĩo mahinya macio marutaga wĩra thĩinĩ wake. Andũ angĩ makiuga nĩwe Elijah, angĩ nao makiuga nĩ mũnabii, tarĩ ũmwe wa nabii arĩa a tene. No Herode aigua ũhoro wake akiuga atĩrĩ, Johana ũrĩa ndoigire atinio mũtwe nĩwe ũcokete muoyo. Tondũ rĩrĩ Herode we mwene nĩarekanĩtie akanyitithia Johana akamuohithia korokoro nĩ ũndũ wa Herodia, nĩwe mũtumia wa mũrũ wa ithe Filipu, nĩgũkorwo nĩamũhikĩtie. Tondũ Johana nĩeraga Herode atĩrĩ, ndũrĩ na rũtha ũtware mũtumia wa mũrũ wa thoguo. Nake Herodia akĩmũtuma ũthũ, akĩenda amũragithie na ndahote, nĩgũkorwo Herode nĩetigĩrĩte Johana kũmenya nĩ mũndũ mũthingu na nĩ mũtheru, akĩmũmenyerera wega. Na aheo ũhoro nĩwe nĩathanganagia, arigĩtwo mũno ũrĩa egwĩka, na nĩathikagĩrĩria ũhoro wake akenete. Na gũgĩkinya mũthenya mwagĩrĩru ũrĩa Herode arugithirie andũ ake iruga, nĩguo warĩ mũthenya wa gũciarwo gwake, akĩrugithĩria anene ake na atongoria a mbũtũ cia ita na athuri arĩa marĩ igweta kũu Galili. Nake mwarĩ wa Herodia atonya kũu marĩ aina, agĩkenia Herode ona arĩa maikaire nao irio-inĩ. Nake mũthamaki akĩĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩ, hoya o kĩrĩa ũkwenda na nĩngũkũhe. Akĩĩhĩta akĩmwĩra atĩrĩ, o kĩrĩa ũgwĩtia nĩngũkũhe, nĩgũkorwo nĩ kũgayana nawe bũrũri wakwa. Nake akiuma akĩũria nyina, nĩkĩ ngwĩtia? Nake akiuga, ĩtia rĩ, mũtwe wa Johana Mũbatithania. Kahinda o kau agĩcoka agĩtonya narua kwĩ mũthamaki, akĩmwĩtia akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda ũhe o rĩu mũtwe wa Johana Mũbatithania wĩ kĩũga-inĩ. Nake mũthamaki akĩigua kĩeha mũno, no ndangĩetĩkĩrire kũrega ũhoro wake nĩ ũndũ wa mĩĩhĩtwa yake, na tondũ wa ũrĩa maikaire nake irio-inĩ. Ihinda o rĩu mũthamaki akĩrekia mũthigari ũmwe wa arĩa mamũrangagĩra, agĩathana atĩ mũtwe wake ũrehwo. Nake agĩgĩthiĩ akĩmũtinia mũtwe kũu korokoro-inĩ, akĩrehe mũtwe wake na kĩũga, akĩnengera mũirĩtu. Nake mũirĩtu akĩnengera nyina, na arutwo ake maigua ũhoro ũcio magĩthiĩ makĩoya kĩimba gĩake magĩkĩiga thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Mawĩko maku we Ngai nĩ mageragia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũtĩkagwo magegania na ndũndĩhagio na kĩo, nderigĩria gũgũtũkia ganane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo nĩnjũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩnjũthĩrĩirie. Gakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Gĩtĩkio wanĩkĩra twĩ ngwatanĩro, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na
nagetikia mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma na waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo ingĩ mũthemba wake no ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ na akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii mũgathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone mawĩko manyu mega nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ amen. Naomba tuketi. Jesu mũtharaba wakwa ucio muriganĩtie no mwĩre ndakena nĩ gũkuona tondũ ithe ti kiumia kĩgima nĩ kiumia kĩgima na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno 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 mũndũ nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa wiki ĩyo yothe Ngai gũtũrĩithia na Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ no gũkorwo mũndũ nĩ agereire tũmaũndũ tũingĩ no twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Praise be to God. Nĩkĩo ngwenda tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na ningĩ tũhoere bũrũri witũ wa Kenya tũtirĩ na bũrũri ũngĩ ithuothe nĩ tũra support Gen Z no mũririkane tũtirĩ na bũrũri ũngĩ kwoguo no wega kũhoera leadership ya bũrũri na tũhoere Gen Z itũ na rĩu ningĩ ũkĩhoere tũmaũndũ tũrĩa wĩna tuo tũrĩa Ngai agũgũteithia Ngai tũrũgame tũgĩe na ihinda na Ngai ũcokerie Ngai ngatho ũmwĩre nĩ wega ũmwĩre nĩ agĩrĩire ũmwĩhokere kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria ũmwĩhokere bũrũri witũ ũmwĩhokere family yaku ũmwĩhokere rũciũ rwaku na Ngai nĩ egũtũrathima. Jehovah, kihoti wa mothe, ate onene waku Ngai, ni wako gegania, ndorere ciothe, cikoina magĩrĩra, nayo ngoro we morning Jehovah.
tumora tuno tuto twaiga we niwe mwega muno nitwaguthathagia Ngai nitwagutugiria nitwaiga we niwe Ngai na gutiri ungi. We give you glory and honor, Lord. We worship you this afternoon. As a church, Lord, we come to join together, Lord, to say, Lord, that you alone are God. Besides you, there is no other. Ithu tutionete oge toge toge yawe Ngai otogerete. Wewe munene muno Ngai. Wewe waguthathaio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Na twekanitha Ngai tũgana kuga nĩ twagũtĩa. Tũgana kuga nĩ twagũthathaia gatũrũme ka Ngai. Jesu nĩ twakũnenehia Roho Mũtheru nĩ twagũtĩa. Nĩ twoka kuga atĩ we nĩwe tũgũtĩa mũno. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ no ũmũthĩ twoka kuga we nĩwe ũtĩkĩte mũno. Ũmũthĩ twoka kuga we nĩwe mũnene mũno Ngai. We nĩwe Ngai. Tumora kanwa gaku umera wene wogukenete gukira maundu mothe tondu maundu maingi ni monagwo thino no gutire kingi gia gutukenia uria Ngai atukenagia. Ngai ucio tuiguagira tha agatuiga agatugitira agatwenda na wendo wa magegania. Mwire ni agereire tumora kanwa gaku mwire nowe Ngai. Mwire nowe Ngai. Mwire nowe wagutugira. Mwire gutiri ungi tuonete utukenetie take tondu niwe Ngai na guturare Ngai. There is none else to be worshipped beside you, God. You remain exalted in our hearts and lives, oh God. You remain exalted in this church, oh God. We dethrone everything else, oh God, and we declare that you alone are God. When the water gets a mono Ngai, you alone deserve the praise. You alone deserve the honor, Lord. We know we know what's in your Ngai. Ore mwega, tigatinga kugawe Ngai. Mara wothe otikire fafa, tikariganirwo nae. Tigatinga kuga ore mwega, tigatinga kugawe Ngai. Mara wothe otikire fafa, tikariganirwo Come on, you're gonna celebrate the Lord. Hallelujah. Mwathani agocwo. Tagithia jirani yako muhe high five umurie. We ni warathimwo ni Ngai. We're gonna praise the Lord. Toka gukwira we mwega toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira we mwega toka gukwira ni wagiriire. Oh, toka gukwira ni wega toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira we mwega toka gukwira ni wagiriire. Toka gukwira we mwega toka gukwira ni wagiriire.
gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ ũrathimaga, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Cera cera Ngai cero tũrathime. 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 Cera kanitha-inĩ cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera mĩciĩ-inĩ itũ cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Atĩ wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Atĩ no mũhaka. Ũgarũrũke. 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 Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Atĩ wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Atĩ no mũhaka. Ũgarũrũke. No mũhaka. Ũgarũrũke. No mũhaka. Ũgarũrũke. No mũhaka. Ũgarũrũke. Come on, you're gonna clap to the Lord like this. Oh, nĩnyonete wĩitho mũrũmu Ndaguinĩria mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai nĩnyonete nĩnyonete wĩhitho mũrũmu. Ndaguinĩria mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai ina mathĩna inamoka baracieha anyitaga na moko wake, akagua na moko kĩndayaya, ngaurũkia wendo-inĩ mathĩna inamoka baracieha anyitaga na moko wake, niĩ akagua na moko kĩndayaya, ngaurũkia wendo-inĩ wake. adunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo Akatihũria gĩkeno, yumanene akamĩtwo ũtheri, nĩũndũ wa rĩĩtwa adunyĩte adunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akatihũria gĩkeno, tumanene akamĩtwo ũtheri nĩũndũ wa rĩĩtwa ina mathĩna inamoka baracieha anyitaga na guoko gwake niĩ na moko kĩndayaya, ngaurũkia wendo-inĩ wake. Come on, you're gonna dance like this. Hallelujah. Jidingishe bana. Ate mathĩna moka Ngai. Oh, kũheana Ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, tondũ arĩ mũthamaki mũnene, na ndamwĩta njiguaga. kũheana Kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie, tondũ arĩ mũthamaki mũnene, na ndamwĩta njiguaga. ina aba Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, who, Papa, the moon and the Tiguana, aba Abba, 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 Papa, Abba, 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 Papa, Abba, who, Papa, the moon and the Tiguana. Hey, come on, you're gonna clap like this. Ate aba fafa. Oh, aba
ngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawĩra makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩkwĩra nĩwe kũrũmĩrĩra nĩngũkũrũmĩrĩra nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawĩra makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩkwĩra nĩwe kũrũmĩrĩra nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra warutire ndani irima rĩa mĩrũthi ũgĩtumanya mũtũnwa nĩguo itikamũnine watongoririe Musa arĩ a Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra. Hallelujah. Hallelujah. Hey. No igwo gwo ndaigwa. Ndukihurire Jesu riwe na mwire ni agereire. Nduko wikarire mucii ungiakwira uria twaigwa. Ndona uria ungiorirwo kaba kwa Ngai. Karibuni sana, nitwakena ni kumuona mukite na wingi, muke turathimwo hamwe na ni ngwenda tutanathi muno tunyitwo geni na nĩ ngwĩta ithe wa mbũi oke anyite andũ ũgeni nĩgetha maigue nĩ makinyire kũrĩa magũkaga. Tũmũhũrĩre irũhe. Mwathani agocwo na niĩ rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩngeneire Mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda nĩ ũndũ wa ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ njĩtagwo Peter Gĩtũngũ na nĩngenagĩra Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na makĩria ya mothe kũhonokia handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe na makĩria tũgakena rĩrĩa tũkuona mothiũ manyu macangararĩte ona kũhana ũguo kũhana. Nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire tũterĩgĩte gũthoma nake, mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake na handũ haina nyina wa Bita, nyina wa Bita rũgama wĩbu andũ maitũ witũ wĩbu andũ mũndũ mũgeni tũterĩgĩte gũthoma nake kana mũndũ rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ. Marĩtwa njĩtagwo Albert Kibe na nyumĩte mwena wa Eldoret na thomaga kanitha wa Anglican wĩtagwo St Mary Burnt Forest diocese ya Eldoret. Nĩ ndamũgeithia na wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Nĩ mũnyitaga ageni? Ndĩ mũgeni na hihi no ndĩrĩgĩceraga gũkũ tondũ ndĩna wiki ta ithatũ ndĩragĩte harĩa ingĩthiĩ, no Ngai nĩ anyonetie haha tondũ nĩ hĩtũkagĩra haha ngona haha hena handũ ingĩhota kwĩhitha. Mwathani witũ ndakĩmũrathime. Aca nĩ mwana mũthuri ũcio nĩ tũkũmũkaribisha kwa harĩa thĩ twarĩkia gĩthomo. O hena ũngĩ.
Orĩtwa Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Njoroge na nyumĩte itũra rĩa Kangoya na ndĩrathomaga kanitha wa ACK. Ndaiga njũke tũnyitanagĩre na inyuĩ. Nĩ mwanjĩtĩkĩra? Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Hana Mũthoni, ndĩrathomaga kanitha wa Kasarani Mwĩki ACK. Mũthĩ ndauga nĩ ngũngana na inyuĩ menye Kĩambu. Karibuni sana. Praise God. Oya. Marĩtwa njĩtagwo Christine Wairimũ, ndĩ ũmwe wanyu, nĩ ndĩrambĩte gũthiĩ hanini no nĩ ndacoka. Karibuni sana. Ukai mugoce Ngai na rwĩmbo tukĩharagĩria nĩ ũndũ wa kũrehe ngatho.
kwaya marathi mabatĩtie gear. You're doing very well. Ngai amũrathime. Rekei rĩu tũrehe ngatho citũ cia wiki. Ngatho. Kei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe ngatho. We Jehovah, ne Maria mothe wanajekera, ne kege kohe, we Jehovah, ne Maria mothe wanajekera, mieno chukira, no chukira, tutire na undu ungi tungiuga tuoka kigongona-inĩ gĩaku Ngai na nĩgetha tuge nĩ wega Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mbara-inĩ nyingĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wiki ĩyo yothe Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ ũhete ngoro citũ Mwathani. Amwe nĩ moka na nĩgetha moige nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩ mararĩ hatĩka-inĩ na Ngai ũkamahotanĩra. Ngai tũrakũhoya wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa ngatho tondũ nĩ ũndũ mwega mũno Ithe witũ wa igũrũ na ũgũkenagia rĩrĩa Ngai andũ moka nyũmba-inĩ yaku na moka kũruta igongona rĩa ngatho. Kĩrĩu nĩrĩo rĩgũkenagia Ithe witũ wa igũrũ. Na Mwathani twanyitanĩra ithuothe na kuga nĩ wega nĩ tondũ wa ciĩko njega ũtwĩkĩire Mwathani. Ĩtĩkĩra igongona ritũ Mwathani rĩgĩe na mũtararĩko mwega Ithe witũ wa igũrũ na rĩtĩkĩrĩke harĩ we Mwathani. Na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ wone rĩngĩ Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũgũtũrathima rĩngĩ Mwathani. Ithuĩ twoka haha mbere Ithe witũ wa igũrũ nĩ twoiga nĩ wega. Ona arĩa maikarĩte thĩ Ithe witũ wa igũrũ matiagĩte o ũndũ mwega Ngai ũmekĩire Ngai. No Mwathani twanyitanĩra ithuothe na twoiga Ngai nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wana wa bũrũri witũ Mwathani nĩ maũndũ maingĩ Ngai ũtwĩkĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Ngai tũragũcokeria ngatho Mwathani. Ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twaruta mũthenya ũyũ Ngai. Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ tondũ ikũmbĩ rĩaku Ngai rĩtiagaga irathimo. Makiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ mao Ngai. Ĩtĩkĩra kũmarathimĩra kuo Mwathani na nĩgetha rĩrĩa na megũka nyũmba-inĩ yaku Ngai makagĩaga na kĩhoto gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku manene ma. Ithe witũ twakũhoya tondũ wa tha ciaku igongona rĩrĩ ritũ rĩrotĩkĩrĩka harĩ we Mwathani. Reke rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai na nĩgetha Mwathani tũcamanagie na irathimo ciaku nyingĩ na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twacokia ngatho na twahoya Mwathani. Amen. Bwana, tithe and pillars. Bwana awabariki, Bwana awabariki, Bwana awabariki milele.
kazini mwenyu, Bwana awabariki. Shambani mwenyu, Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki milele. Kazini mwenyu, Bwana awabariki. Mifuko yenu, Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki milele. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rĩu nĩ ihoya rĩrĩa Ngai mwene hinya wothe rĩategwo nĩ andũ aya, atĩ Ngai nĩ ũkũmarathima na ũrathime wĩra wa moko mao, na Ngai nĩ ũrĩ maheaga gĩtũmi gĩa gũkenagĩra ona indo iria Mwathani wa mahe. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa Sunday ĩrĩa twarĩ haha, Ngai ithuothe tũkĩrira mehia ma kwaga kũheana gĩcunjĩ gĩa 10, na thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya me mbere yaku na mbere ya kanitha matuire itua rĩa gũkwĩhoka na kwĩhokeka. Na rĩu Mwathani, tondũ andũ aya nĩ moka mbere yaku Mwathani na gĩcunjĩ gĩa 10, na niĩ Ngai nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, na nĩ ndamarĩria kĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra wothe wa moko mao, amwe Mwathani nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, angĩ Mwathani Ngai nĩ kwĩyandĩka, angĩ Mwathani nĩ biacara, angĩ Mwathani mena nyũmba makire cia gũkomborithio, angĩ Mwathani nĩ mĩgũnda, na angĩ Mwathani nĩ ũhiũ, angĩ Mwathani ona mena andũ me mabũrũri ma nanja na nĩ matũmaga gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, na nĩgetha gĩkarehagwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai mũndũ ũrĩa warathima Ngai ndangĩrumĩka, mĩrango ĩrĩa wahingũra Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, kĩrĩa Mwathani ugĩte nĩ gĩtheru gũtirĩ mũndũ ũngiuga kĩna thahu. Ndarathima andũ aya Ngai, na ndarathima mĩciĩ yao, ndarathima mawĩra mothe ma moko mao Mwathani, na kĩgongona gĩothe Mwathani kĩngĩambarara igũrũ wa andũ aya Ngai gĩtaumanĩte na kũrĩ we, kĩgongona kĩu Ngai nĩ ndamomora na ndakanja, na ndauga Mwathani andũ aya nĩ arathime. Aya marĩrĩaga wega na makanyuaga wega, aya marĩkomaga wega na magokĩraga wega, aya Mwathani Ngai nĩ ũrĩ maheaga toro mathiĩ gũkoma, aya Ngai mehumba nguo nĩ cirĩ magagĩrĩra, aya Mwathani Ngai maruta wĩra Ngai nĩ ũriumagia, na nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao Mwathani, na aya Ngai nĩ ũkũmahitha Mwathani gũtirĩ ũru ũkamona, tondũ Ngai nĩ andũ makũrutagĩra magongona. Ndamarathima Mwathani, 90 ĩrĩa matigwo nayo magĩtungata mĩciĩ yao na mawĩra mao, ũmĩtheremie mũno Mwathani, no matongie mũno na mathege mũno, na maũndũ mao Mwathani magĩre. Mwathani matũũre marehaga gĩcunjĩ gĩa 10 haha, tondũ Ngai nĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩao. Na gũkĩkorwo Mwathani kwĩna ihoya rĩa rũgamio, nĩ ũmwe wao Mwathani ihinda rĩrĩ, Ngai ũroigua mahoya mau, na Ngai ihinda rĩaku rĩakinya ũromacokia. Tirĩra andũ aya gĩthithi, no matũngie mũnyaka waku nĩ ndagũthaitha, ndakĩmahoera kĩrathimo, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. May the Lord bless you. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩre. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Tithe Sunday ya mweri wa 6 twahoire Ngai haha mũtongoretio nĩ mũtungatĩri, na tũkĩra Ngai atũrekere mũno mehia ma kwaga kwĩhokeka, na nĩ twaheanire bahasa, mũndũ wothe agĩraga bahasa haha he mũtungatĩri,
no nĩ njũĩ kwĩ andũ matarĩ kuo na kwĩ andũ matoire bahaca tondũ nĩ ciathirĩte, na no nyende moe bahaca ũmũthĩ ya taithi, na ngĩmwĩra mũndũ angĩtuĩka mwĩhokeku he Ngai, Ngai nĩ atuĩkaga mwĩhokeku harĩ we. Angĩkorwo ndwarĩ kuo na nĩ kwenda kũgĩra bahaca, rehe bahaca icio na ihenya Tabitha, nĩgetha mũndũ kwenda kũgĩra agĩre haha. Rĩu tũthiĩ na mbere kanitha, tũnengere Ngai 10 tũgatigwo na 90, na Ngai ndarĩ atuma na ndegũtuma, na Ngai nĩ egũtũra mwĩhokeku. Kwĩna bahaca Kamotho kana citirĩ cioneka kuma mweri mũgima citirĩ cioneka? Aya nĩ megũkĩgĩra. Thengiũ mũno wa Dave gĩũke na family nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. La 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 kamũbango kauma ho na nĩ karacenjirie, no rĩu ndamera tondũ family ĩno nĩ marathimĩtwo na kũina. Aya eha wakeni ũkai family ĩyo kai mũgoce Ngai na rwĩmbo rwa ngatho mũkĩra Ngai nĩ wega, na mũndũ toire bahaca akorwo akĩgĩra haha he mũtungatĩri na Ngai nĩ egũtũrathima. Meha ciangia family nĩ ũcio wĩ kĩnanda-inĩ. Tiga ware mwena wako kĩndũ wĩrĩra thocia ngoro yakwa ũtheciria tiga wataragĩria gatĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga ware mwena wako kĩndũ wĩrĩra thocia ngoro yakwa nĩcingĩa hotire tiga wataragĩria gatĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ ina igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rĩu ngũregereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga rataku ũmahingũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ nda ina igũrũ
gikeno nikumenya ndi nawe wimbuto Thank you muno, tuwapigie makofi. Asanti sana na Ngai amurathime family. Alimu wa Sunday school othe ukai na ihenya, Sunday school teachers and teens mentors na ihenya ukai no wega kanitha tugaikaraga tukimuonagia doya meheanire na makigwa mwito wa Ngai nigetha maturoragire ciana na gucitungata na no wega muno kumahoyagira na kumacokagiria ngatho na nĩ njũĩ Gĩtũngũ nĩ arĩkinyia hĩndĩ tũmere thengio ona ithuĩ tondũ andũ aya nĩo mokaga mbere mũno, aya na mũtungatĩri nĩo makinyaga mbere gũkũ nĩ ũndũ wa ciana citũ, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa mokĩte kanitha ũyũ. No wega ndĩmũmenyithanie na arimũ aya. Twĩna teacher Tony, koya guoko igũrũ tũkamũhũrĩra rũhĩ. Twĩna teacher Beatrice, makofi. Twĩna chairperson wa Children Ministry Jacqueline Muthoni. Twĩna teacher Evans. Na harĩa mwisho twĩna teacher Nerius. Na teacher Nerius no ũrakorwo na ciana tondũ kwĩ aciari matahotaga gũka tene, mokaga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ no nĩ mokaga na ciana. Ithe tiguo kwĩna service ya Sunday school ĩrathiĩ na mbere na ĩrakorwo na teacher Nerius, koguo woka na mwana waku ogo ndegũthiĩte service ya Sunday school rũcinĩ ũkamũtwara gwĩ teacher Nerius no ũrakorwo nao. So far twĩna ciana ta 10, koguo mwana waku ndagaikarage gũkũ ũkamũtwarĩra mwarimũ, nĩ arĩonagio agathomithio akanyua yogurt agakoma hanini na agekĩrĩrwo cartoon. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa teacher Nerius erutaga, koguo mwana waku e moko-inĩ mega. Ndarũgĩrĩra teacher Kariuki tondũ teacher Kariuki nĩ hĩndĩ arajoinire Sunday school, tũkwendaga kũmenyithania na kanitha. Rĩu teacher Kariuki oya guoko. Thank you so much na karibu sana. Teens aitũ nĩ maingĩhĩte mũno na niĩ nĩ nyendete gwĩtĩkĩra andũ. Ta rĩu teens aingĩ arĩa twĩnao nĩ generation alpha. Generation alpha. Generation alpha nĩ tene, ithuĩ tene gũtiarĩ na tata wa thandi. Ithuĩ twĩna mbagathi kũrĩa Kĩambaa nĩ kwarĩ tata wa thandi. Tata wa thandi rĩu no ahotane na generation iyo. Ona tiga alpha, Gen Z mũndũ mũkũrũ no ahotane nayo. Koguo rĩu nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa arimũ aitũ gũkorwo me youthful tondũ nĩ mekũhota gũtwarana na ciana citũ. Tũragĩa na teacher Lucy. Teacher Lucy nĩ mwarimũ Kiambu High, no tindaga na Gen Z na ma generation alpha acio, koguo no ũngĩmahota. Oya guoko teacher Lucy, oera andũ guoko. Ndĩrakwĩra were andũ guoko magĩkũmenye. Ĩni na nĩ waigua nĩ mwarimũ by profession Kiambu High, rĩu atindaga na Nelson wa Kabaya. Koguo rĩu nĩ tũramenya Nelson ona oka gũkũ moko-inĩ kĩ mega, hamwe na teacher Gladys, nake nĩ mwarimũ Kiambu High. Let's appreciate her. Teacher Gladys acio rĩu hamwe na timu ĩno nĩo maratũrorera teens aitũ na nĩ tũkenaga mũno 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 mũno. Koguo rĩu ithe mũtiona ciana ci moko-inĩ mega. Twĩna ciana cigana rĩu Muthoni so far? 400 children, 18s. Teens rĩu gĩthomo ũmũthĩ tondũ cukuru ti hinge mauma 74. Cukuru ya hingo megũkorwo me 150. Kanitha nĩ ũrakũra kana ndũrakũra? Tukĩhũrĩre Ngai rohe. Na twĩna mwarimũ ũngĩ waingĩra etagwo teacher Marian. Let's appreciate her. Thank you so much. Tuliai maru haha nĩgetha tũmũhoere. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, Baba ũtũire gĩkombe kĩa ũhonokio na nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho
nĩ ũndũ wa children ministry ya kanitha witũ wa ICK St Peter's Kiuliva, na mwathani Ngai kũrehe arimũ aya Ngai makerutĩra na makeheana, magokaga tene, magatigaga maũndũ mao na magatigaga mĩciĩ yao, na amwe mwathani Ngai magatigaga ciana ciao nĩgetha moke marore ciana citũ. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ mwathani tũngĩhota kũmahe, na hatirĩ kũmarĩha mwathani tũngĩhota kũmarĩha, no nĩ tũĩ mwathani kĩrathimo gĩaku nĩkĩgĩaga igũrũ rĩao. Nawe mwathani werire Peter rĩrĩa akũririe kĩũria gĩa kĩrĩa akarĩhwo nakĩo na nĩkĩ akona, ũkĩmwĩra nĩ ekũrathimwo maita igana kwa igana gũkũ thĩ, na acoke akaheo gũkena gũtagathira. Kĩoe mwathani arimũ aya na arĩa matarĩ haha Ngai, nĩgetha marathime na kĩrĩa gĩothe mangĩkũhoya me gũkũ thĩ na kĩrĩa marenda, na rĩrĩa mwathani tũgakorwo tũrĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ, Ngai ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Ndahoera arimũ aya hinya, ndamahoera ũũgĩ, ndamahoera roho waku mũtheru, nĩgetha rĩrĩa marĩikaranagia na ciana citũ, especially mahinda ma mwathani kwĩna morutani maingĩ na matiganĩte, mahinda ma technology, Ngai ya mwathani Ngai ũkamahũthĩra mũno, nĩgetha mwathani ciana citũ citũre nyũmba-inĩ yaku. Ndakĩhoera arimũ a kĩrathimo hamwe na nyũmba ciao, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tuwapigie makofi. Thank you so much. Ndiye kana Penina na nĩguonete Penina, kana ogoti Penina guonete, hena mwalimu ũngĩ wĩtagwo Penina Naan acio nĩngũmaririkana, na hihi ũrĩa ũngĩ ingĩkorwo ndinaririkana. Othe Ngai amaturanĩre na Ngai amarathime. Matangazo. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingi wa Mũngai, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ona kũhe mũthenya ũyũ mwerũ itarĩ ndawona rĩngĩ, na nĩ nduĩte itua kũmũtũũrĩra. Nĩngũmũhe matangatho ma ũmũthĩ, nyambĩrĩrie na kĩmenyithia kĩ haha kiumĩte Kiambu NG-CDF, na kĩranĩrĩra ũhoro wa short courses sponsorship iria igakorwo kuo. Nĩngũthoma ũrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Honorable Mashua Waithaka. Honorable Mashua Waithaka and Kiambu NG-CDF committee wish to notify you that the short courses training will be held at the ward level starting Monday, 15th July 2024. Gwĩciria ni certificate courses iria cithomithanagio kahinda kanini ka mĩeri. Rĩu andũ nĩ magũkĩambĩrĩria gũthomithio kuma Monday mweri 15 nĩguo mũthenya wa rũciũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Andũ arĩa maikaraga Kiambu town magathiĩ Kiambu NG-CDF Tower. Andũ a Ting'ang'a Catholic Church Hall. Andũ a Nduberi Our Lady of Fatima Catholic Church, na andũ arĩa Fai ACK Fai Church. Kuma kwĩ Edwin Rotich, Fund Account Manager. Mũhothi witũ wa Sunday nĩ ngũthoma. Sunday School 5,295. Mũhothi wa kwĩyendera wa First Service 3,590. Naguo mũhothi wa Thanksgiving wa Gĩthũngũ 10,910. Nayo tithe yarĩ 4,500, na nĩ harĩ na cheki ya 3,700. Mũhothi wa kwĩyendera wa service ĩno tũrĩ 21,280. Thanksgiving 13,50. Tithe 22,270 na pira 2,500. Kiuliva Secondary nĩ mokaga service gatagatĩ-inĩ ka wiki 935 na ciothe igoka 91,030 91,030.
91,030 shillings. Matangatho ngwambĩrĩria ũrĩa nyambagĩrĩria na fellowships. Nĩtũkoragwo na fellowship ya atumia mũthenya wa Wednesday, na nĩ ũndũ wa andũ acio marathiĩ magĩtũjoinaga mũthenya wa wetatũ kuma thinacara na nuthu kinya thaa 1:30 kĩroko nĩ gũkoragwo na fellowship, na kuma thaa 3 kinya thaa 4 gũkagĩa ona fellowship o ĩngĩ. O mũthenya ũcio wa wetatũ senior citizens kana andũ arĩa mena mĩaka kuma 60 gũthiĩ na igũrũ makagĩa na fellowship yao kuma thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nayo fellowship ya athuri ĩtagwo Men Connect ĩkoragwo kuo o Thursday ya mbere ya mweri. Tithing Sunday nĩ Sunday ya kerĩ, ũmũthĩ nĩ Tithing Sunday, na nĩkĩo ona kwaumĩra andũ aingĩ ũguo tondũ nĩ tũigĩte mũthenya ũcio wĩ wa kũrehera Ngai gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Nayo Heart of Mercy nĩ Sunday ya gatatũ o mweri, na nĩ tũreciriria atĩ ũhoro wa Heart of Mercy nĩ ũthiĩte thĩ mũno, na nĩ tũreciria handũ ha kũrehaga Heart of Mercy ũrĩa tũrehaga haha mbere, tũrĩrehaga ĩta matega kuma harĩa nja, tũgoka tũinĩire Ngai, twambĩrĩirie na matũũra, tũgoka kuma harĩa tũrehere Ngai matega, tondũ macio no matega ma Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana indo citũ kũrĩ andũ arĩa tũrahe na gũkũ nja, ciambĩte ikarehwo haha na njĩra njega na igacoka ikarathimwo, ona nĩ citeithagia na Ngai nĩ akenaga nĩ ũndũ wa ũguo. Kwoguo kuma Sunday nĩyo ya gatatũ, nĩ tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Canaan mathio harĩa nja marehe matega mao in form of Heart of Mercy, o kĩrĩa mũndũ agakũhe, ona akorwo nĩ kilo 1 ya cukari kana kilo 1 ya mũtu, we woka na kĩndũ ũngĩrehera Ngai haha mbere nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Canaan, nĩ tũgakĩrwo ũrĩa tũkĩte tũgoka tũingĩrĩte nĩgetha tũrehere Ngai indo citũ, cirĩ mbeca, cirĩ irio, kĩrĩa ũhandaga, kĩndũ ũngĩgũra, kĩrĩa gĩothe, ona ciĩ nguo, tondũ kũrĩ andũ matarĩ gĩa gwĩkĩra, na no ũkorwo wĩna nguo ingĩ ũigĩte handũ na ndũhũthagĩra, kana kĩrĩa ũngĩenda kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Reke twĩtĩkĩre kũheana, nĩ tũĩ kũheana. Hĩndĩ ĩrĩa waheana nĩ ũrathimagwo, na tũtikahũthie ũhoro ũcio wa Heart of Mercy nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno nindĩ na gũkũ nja, andũ mathĩnĩkaga, andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, andũ matarĩ kinya na gĩa kwĩhumba, ona nĩ twĩroragĩra ma-TV-inĩ na tũkona andũ ũrĩa marateithio. Reke ithuĩ tũteithie arĩa matũrigicĩirie, matigathiĩ gwĩta karangũ na kũu ũguo atĩ oke amateithie, na twĩ gũkũ. Rekei twĩteithĩrie andũ aitũ nĩgetha tũrathimwo na indo citũ, tondũ tũrĩ arathime, mũrĩ athaka, mũgaka kanitha mũthaka nĩ ũndũ wa kũrathimwo. Andũ aitũ arĩa matũrigicĩirie matikanaconoke, matikanorotwo na hau ũguo merwo nĩ andũ a Kĩũriva, na nĩguo Kĩũriva tũgĩrĩtio. Rekei tũnyitanĩre na Heart of Mercy andũ a Ngai nĩgetha tũtuĩke a gũteithia andũ aitũ. Pillar Sunday nĩ Sunday ya kana o mweri, nĩrĩo tũrehaga indo iria twerĩire Ngai. Mbahaca ikoragwo harĩa thutha, na cingĩkorwo itarĩ njiganu no tũmenyithio nĩgetha tũrute ingĩ. Nĩ ithuĩ tweranĩire na ũkĩoya mbahaca na ũgĩthiĩ nayo mũciĩ, ĩtĩkĩra kũrehera Ngai gĩcunjĩ kĩu mweranĩire nake tũkĩambĩrĩria mwaka nĩgetha ũrathimwo, tondũ nowe werutĩire. Hour of Power nĩ every Friday 6:30 to 7:30 AM. Rĩmwe nĩ ũiguaga ũkĩenda kwaria na Ngai, ũkona mahoya rĩngĩ ona ũrĩ gwaku ti ta marakinya. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, mũndũ nĩ aiguaga ta he kĩrathimo kĩho we. Rekei tũkage Friday every morning 6:30 to 7:30 kwĩitũrũra harĩ Ngai, ona ningĩ ona kũmũcokeria ngatho. Na hĩndĩ ĩyo ona to kinya ume 7:30, ũngĩkorwo ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ no ikaikare gũkũ na mwarie na Ngai waku nĩgetha akũigue. Mothers Union fundraiser kana harambĩ nĩ gakorwo kuo mweri 4 mweri ũyũ tũkĩte wa August. Tũgakĩũrio nĩ mũtongoria witũ wa atumia twĩtĩkĩre kũhoera mũthenya ũcio na kwĩharĩrĩria gatene nĩgetha ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Archdiaconary
meeting ya kama kana ya thuri nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Wednesday mweri 17 July kũrĩa St Paul's Kiambu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Koguo athuri othe nĩ mũramenyithio mwĩtĩkĩre gũgathiĩ mũcemanio ũcio mũthenya wa Wednesday thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha mũnyitanĩre na athuri arĩa angĩ me gũkũ archdiaconry itũ. O hau ngĩaria ũhoro wa athuri nĩ makoragwo na nyũmba metaga Kama Towers makĩte kũrĩa Two Rivers na nĩ kahingũrwo nĩ kahoerwo mũthenya wa Sunday 21st thaa 8 cia afternoon. Koguo athuri othe nĩ mũramenyithio ũguo mũkĩharĩrĩria nĩgetha mũkanyitanĩra na athuri arĩa angĩ ũhoro wa kũhingũra Kama Towers. Atumia arĩa othe makwamũrwo mwaka ũyũ nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chairlady mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩ mũgũcemania na mũtungatĩri thutha wa service ĩno. Nao andũ othe a Berea nĩ mũgũcemania twarĩkia service na mũtongoria wanyu. Otoguo twerwo nĩ mũtungatĩri na Sunday school. Kĩrathi kĩu gĩa Sunday school kĩa 11:30 nĩ kĩrathiĩ na mbere na no kĩrathiĩ na mbere kũingĩhia ciana. Ona inyuĩ nĩ mũrona rĩu ũguo tũikarĩte gũtirĩ na intervention ya mwana kana ya ciana nĩ tondũ arimũ aitũ a Sunday school nĩ maramenyerera ciana citũ na njĩra njega. Tũgĩtĩkĩre kũmanyita guoko nĩgetha ciana citũ cikare wega. Na aciari mũkorio na gĩtĩo onakorwo tũrĩ ona twana tũnini rĩngĩ tũriganagĩrwo na ihenya nĩ tũrakĩirwo cioro thaka mũno nĩ chairman witũ wa development na nĩ twacihingũrire Sunday. Na twĩna cioro cia atumia harĩa thĩ, twĩna cioro cia tũirĩtu harĩa igũrũ na cia tũmwana. No rĩu twana rĩmwe nĩ tũraigua nga ici ciothe nĩcio ciĩna kĩharo kĩngĩthakĩrwo harĩa nja ũguo. Na rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ mahingũrĩire maĩ kũu thĩ cioro cia ladies. Reke tũnyitanĩre ithuothe kũmenya ũrĩa tũngĩ communicate harĩ ciana ici citũ makenerere gũthiĩ upstairs na gũthiĩ cioro ciao tondũ marahana ta marakenerera mũno cia atumia tondũ hena space hau ĩngĩthakĩrwo magathiĩ magacuha na nyamũ ya kũburaci tũmaũndũ ta tũu ũguo tondũ nĩ nyingĩ o mũndũ araingĩra kĩoro gĩake. Rekei twĩtĩkĩre kũmenyithia twana na njĩra njega tondũ twana twendaga kũrũngwo na wendo nĩgetha mamenyere mende cioro iria ci harĩa igũrũ. Mr. Kabaya ndiũĩ nĩkĩ ũgũkĩmakĩra hau igũrũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ makene magĩthiĩ hau matige gũkenerera cia atumia. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ mũthenya wa ira andũ 66 nĩ maraigĩrĩirwo moko kũrĩa thĩ Ndĩgwa, 66 members of which 23 mararĩ adults. Rekei tũhũrĩre evangelist witũ rũhĩ. Gũkũ evangelist witũ gũkũ ndarĩ kuo. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Andũ 66 ti andũ anini na amwe nĩ akũrũ arĩa angĩ nĩ twana tũnini. Ũcio tũmũhũrĩre irũhĩ nĩoka. Nĩ ararutire wĩra mũnene mũno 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 na marĩ hau ngurubu-inĩ na ndona marĩ athaka mũno. Ti wĩra mũnini kũdeal na andũ akũrũ especially ngona nĩo waci gũkĩra ciana tondũ na ndakĩigĩrĩirwo moko kahinda gatarĩ haraihu na nĩ arahotire kũmaruta na marahĩtũka. Ngai akũrathime evangelist ũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio na kuongerere matukũ maingĩ ona akũararamĩrie mĩhaka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega ũraruta. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo. Kũre nĩwe toniĩ wa kũmũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene. Ene nĩateithagia andũ akamenda mũno ma nake rĩu no
ciitũ nĩ cigũgũkumia Ngai, cigũkũgatha nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwega. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũiga na Mwathani Ngai gũtũmenyerera. Na rĩrĩa rĩothe Mwathani wanatũrehe handũ haha Ngai ndũrĩ waga gũtwarĩria. Thengiũ mũno Mwathani tondũ ona rĩrĩa twathĩnĩka ta ũrĩa Mwathani tũgwĩciria ũhoro wa kiugo gĩaku ũmũthĩ na mweri ũyũ, thĩinĩ wa gũthĩnĩka kũu gwitũ Ngai no wonekaga. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karaithi na o rĩngĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kũmũrehera wendo na ngeithi cia bamĩrĩ yakwa, nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie na ndĩmũrehere ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Thengiũ mũno. Mweri ũyũ tũraria ũhoro wa nĩkĩĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie gũthĩnĩka. Suffering, nĩ ngwaga kiugo kĩega mũno gĩa kuga suffering nĩkĩ, no tuge gũthĩnĩka. Why God allow suffering? Kiumia gĩkĩ tũrĩ kana gĩkĩ gĩgũthira, tũratigirwo nĩ bishop ũmwe wa kanitha mũnene mũno Nairobi wa JCC etagwo Bishop Kiuna. Na rũgano rwa Bishop Kiuna nĩ atĩ kuma rĩrĩa arwarire cancer, na nĩ mũkĩũĩ Bishop Kiuna nĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũndũ ũgũkĩhoya na nĩ mũndũ Ngai ateithĩtie mũno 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 mũno, na andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio mũno maraugire arahũthĩrire milioni 460 gũthondekwo mũrimũ wa cancer, na akona nĩ ahonete na makagĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ ũcio matungataga. Na rĩmwe weciria ũhoro wa ũndũ ta ũcio, no wĩyũrie nawe toguo kĩũria gĩkũria thĩinĩ wa thimũ ya mweri ũyũ, nĩkĩĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩre tũthĩnĩke? Bũrũri witũ wa Kenya tũtingĩkiuga maũndũ nĩ mega mũno, no na gatagatĩ-inĩ gaitũ hihi mũndũ anekora agĩthĩnĩka, na gũtirĩ mũndũ wanaturia maru akahoya thĩna, gũtirĩ mũndũ wanahoya Ngai atĩ nĩgetha one thĩna, no maũndũ mau no tũcemanagia namo. Rĩrĩa tũkũrwara nĩ tũthĩnĩkaga mũno, rĩrĩa tũkwaga nĩ tũthĩnĩkaga mũno, rĩrĩa maũndũ maitũ matarathiĩ wega nĩ tũthĩnĩkaga mũno, rĩrĩa tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno nĩ tũthĩnĩkaga mũno. No ũngĩhota gũtũcokeria kĩũria, nĩkĩĩ gĩtũmaga tũthĩnĩke, kana nĩkĩĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie tũthĩnĩke? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma Ngai mwega etĩkĩre mabũrũri marũe? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma Ngai mwega etĩkĩre andũ marwarage? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma Ngai mwega one andũ magĩthĩnĩka na hatirĩ ũndũ hihi ekĩte kũringana na ũrĩa tũngĩciria na mwĩcirĩria wa mũndũ? No kiugo kĩu andũ a Ngai gĩgũcokio nĩ ũndũ wa ithomo rĩrĩa tũthomire rĩa mweri ũyũ kuma thĩinĩ wa buku ya Ayubu. Na tũheirwo ũhoro wa mũthuri warĩ mwega mũno, na mũthuri warĩ mũrũngarũ, na mũthuri warĩ na mĩthiĩre yagĩrĩire mũno, mũndũ ũgwĩtwo Job. Na gũtuĩkaga Job ona etigĩrĩte Ngai ũguo etigĩrĩte Ngai, ona mũndũ mwega ũguo arĩ mũndũ mwega, Saitani akĩũrũra. Tondũ ongo ndũĩ Saitani nĩ orũraga, korũra ũguo Saitani nĩ orũraga ũguo, ũguo ndarĩ wĩra areka, o kũrũra ũguo. Agĩthiĩ akĩũrio nĩ Mwathani, nĩ Ngai, uma kũ kana watinda kũ? Na akiuga niĩ nyuma kũriũngana kũu ũguo. Ngai akĩmũria, nĩ wanyonera ndungata yakwa ĩrĩa njĩhokeku na ĩrĩa njĩtigĩrĩte ĩgwĩtwo Ayubu? Akiuga nĩ ndamĩona. No Saitani akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ũgwĩciria Ayubu akwendete oro ũguo? Ũgwĩciria Ayubu agwĩtigĩrĩte oro ũguo? Na ithe ti indo iria Ngai ũmũnengerete? Niĩ ndingĩenda Ngai makinyanie hau na ngoma igũrũ rĩakwa. Imagine Ngai me kũrĩa igũrũ makĩaria ũhoro wa mũtungatĩri Chris. Atĩ nĩwe mũtungatĩri Chris akwendete nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩkĩte atĩ ũmũhete. Korwo agakũhikinya ũguo tondũ ũhoro ũrĩa warũmĩrĩire thutha wa ũhoro ũcio ti ũhoro mwega mũno. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ndũreke ndĩmũhutie wone kana ndegũgũtiga. Akĩĩrwo thiĩ ũmũhutie no ndũkahutie mwĩrĩ wake kana ngoro yake. Ayubu akĩte gwakĩte na indo, mũthuri gwakĩte gĩtonga, mũthuri gwakĩte na bamĩrĩ, mũthuri gwakĩte sawa,
Gwikinya hwaini ndari no tongo ucio. Gwikinya hwaini ndari na ciana. Na tuthomeirwo ndumiriri ciokaga. Mundu uria warehaga ndumiriri augaga nie no nie ndatigara nigetha ngurehere uhoro uyu. Saitani akiona Ayubu ndanacenjia. Haya ona ciana ciathie ndanamaka. Ona mburi na ngamira na ndigiri ciahurwo ni ngwa ndanamaka. Ginya Ayubu akiuga nie ndikomaka ni undu wa indo tondu ndokire itari kindu na ngacoka itari kindu. Saitani to no Saitani agicoka he Ngai akiuga kimundu giki we ona uranjira ni ngoro kehutie mwiri wake wone ni egugukana. Nake Ngai ukarigwo eciragia ati uhoro-ini ucio wothe. Akiuga we githie na ndukahutie ngoro yake. Agithie akihutia mwiri wake. Akigia na ironda mundu gwitwo Job, ironda njoru muno. Na hau niho mutumia wake onire mundu riu ni athie, onire ni magerio muno, onire riu Ngai ni amatiganeirie, akimwira riu hau twakinya muthe ko tangikiruma Ngai nigetha onawe okuo horo wiki ati. Na hau niho tuiguagira horo wa mutumia wa Ayubu ndari igwika nginya umuthi. Na atumia no wega mwimenyerere muno. Riria muthuri ana mathina tigagai gutiga athuri. Riria muthuri ana mathina, riria muthuri arugamio wira ukamenyaga no muthuri waku. Riria muthuri atahura ndatahitwo ngari ukamenyaga muthuri ucio no muthuri wa mucio riku. Ayubu ndaigana gukana Ngai. Ona hindi iyo ahutitio mwiri, ona hindi iyo na ironda, ona hindi iyo ni mutumia arume Ngai nigetha athire. We ndaigana gukana Ngai. Kiugo kia Ngai kiuga hatiri hindi ya Ayubu ona maundu mau mothe onete ehirie Ngai, aikarire o ehokete Ngai wake. Twathoma uhoro wa rugano rungi thiini wa Injiri. Mundu gwitwo Johana Mubatithania na ni mwe muthuri uyu ni ahetwo gitio ni Ngai ya gubatithia Jesu. No nake no athinikire riria muiritu wa muthamaki ainire wega muno na muthamaki ari na arata ake na ni endaga kumateithia na akira muiritu waina wega na no waina wega etia kirio kwenda na ni ngukinengera acio atumia ringi agithia akihehererwo akirwo thiwitie mute wa Johana Mubatithania. Ciothe ni atumia haria hauma wa Ayubu haha naho no ni mutumia wao wa Herode. Atumia Bwana asifiwe. Ne Bible tinie akirwo thiwitie mute wa Johana Mubatithania. Johana Mubatithania ne ndungata ya Ngai agithinika nginya kundu arengirwo mutwe. Andu a Ngai ni mathinikaga na no wega andu a Ngai tumenye thiini wa muturire guthinika no guke na guthinika gutiukaga tondu wi mwihia. Mundu gwitwo Ayubu ari muthuri mwega na mwitigiri Ngai. Mundu gwitwo John the Baptist ari muthuri mwega na mwitigiri Ngai. Suffering might be inevitable in this life. No riria tungithinika no wega kumenyaga Ngai eho maundu-ini macio mothe. Muthuri uyu gwitwo Ayubu akiyumiriria agithinika muno agithirirwo ni maundu agikara endete Ngai nehokete Ngai na ndaigana kweheria Ngai. Andu a Ngai maundu matatu matumaga Ngai areke tuthinike tondu guthinika ni gukaga muturire-ini. Maundu matatu matumaga Ngai areke tuthinike. Undu wa mbere ni Ngai angienda gututhondeka nigetha tuikare uria kwagiriire. When God wants to give us discipline and correction, no niguo ciana cia Israeli ciahuragwo ni Ngai ni undu wa kwaga kuigua Ngai na kwaga kunyitia kiraniro kiria mari nakio na Ngai, magathie makariganirwo makahoya ngai cia Baali na ngai cia mihianano. Ngai agatuma mahurwo nigetha mahe discipline. No na ithuĩ rĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩrĩa tũngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda kana gũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda tũikare, no twĩkore tũgĩthĩnĩka. Amen. Na koguo mũndũ nĩ akĩagĩrĩire kũmenyerera mũno gũikara ta ũrĩa Ngai endete. Tondu rĩrĩa watiga Ngai, rĩrĩa wathi waingĩrania na maũndũ na iũndũ, rĩrĩa wathi wainamĩrĩra mĩhianano, rĩrĩa wathi waingĩra maũndũ-inĩ mathĩ matarĩ mega, Ngai akĩenda gũgũcokia, Ngai akĩenda gũgũthondeka,
no akurekererie uthinike. Andũ a Isiraeli marekagĩrĩrio thũ ciao makahũrwo. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Na nĩtũine hamwe. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Ngai angĩona nĩ arenda gũgũcokia njĩra, to nĩ ũrĩte, nĩ ũmũtigĩte, nĩ ũthũkirie the covenant between you and God, Ngai no akũrekereria ũthĩnĩke nĩgetha agũcokererie. Ũndũ wa kerĩ tũmaga rĩmwe tũthĩnĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuaga. Matua marĩa tũtuaga, the choices and decisions that we make. Inyuĩ nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa wĩyathi. Musa eraga andũ a Isiraeli, njigĩte mbere yanyu maũndũ maya, mwĩthurĩrei. Maũndũ marĩa ũthuraga no matũme we wĩingĩre ũhoro-inĩ wa gũthĩnĩka. Ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ ndũkarĩe cumbĩ, we na ũjuaji waku ũgathiĩ ũgekĩra irio kĩ karara ũkĩnyua maĩ. Ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ thiĩ magũrũ, no we nawe kamenya ndagĩtarĩ nduthi ciyũrĩte kĩ bara, ũrĩrutagwo Ndũnyũ Kĩambu, ũkoya waru na mboga kaigwa mũrango-inĩ wa gwaku. Rĩrĩ rĩngĩ ndagĩtarĩ agakũhingĩra nyama na maguta, nĩ kwaga kũigua. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga no matũme ũthĩnĩke, no matũme ũkinye handũ ha gũthĩnĩka ta maũndũ macio tũraria. Ũndũ wa gatatũ nĩ Ngai akĩenda gũkũnyihia. Ngai akĩenda gũkũnyihia, when God wants to humble you. Tondũ rĩmwe andũ a Ngai rĩrĩa twarathimwo nĩ twĩyambararagia mũno na tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũtũrathimĩte, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũtũhete. Karango wa mũrainire atĩrĩrĩ, mũciĩ mwega nĩ tha. Amen. Taina wa magajo hanini, mũciĩ mwega nĩ tha. Nĩ tha na hinya wake Ngai, nĩ tha na hinya wake Ngai, na wona wĩra mwega. Nĩ tha na hinya wake Ngai, nĩ tha na hinya wake Ngai, na wagĩa mũciĩ mwega. Nĩ tha na hinya wake Ngai, nĩ tha na hinya wake Ngai, ndũkone hinya waku. Nĩ tha na hinya wake Ngai, nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩ arekaga tũthĩnĩke nĩgetha twĩnyihie, tondũ we nĩ wonire tarĩ hinya waku ũkĩriganĩrwo nĩ tha ciao cia Ngai. Kwĩna andũ athomu gũgũkĩra na matirĩ wĩra, kwĩna andũ ogĩ gũgũkĩra na matirĩ wĩra, kwĩna andũ mokĩraga tene mũno gũgũkĩra na matitongete. We watongire nĩ tha ciao cia Ngai, we wonire wĩra nĩ tha ciao. Kwĩna airĩtu athaka mũno na matihikĩte na aku nĩ mahikire, nĩ tha ciao. Kwĩna ciana ciarerirwo wega mũno na ti njathĩki ta ciaku, ciaku nĩ tha ciao. Ndũkanehũre gĩthũri wone tarĩ kũrera ũĩ, ndũkanehũre gĩthũri wone tarĩ kũhoera ũĩ, nĩ tha cia Ngai. Na rĩmwe rĩrĩa twariganĩrwo nĩ tha cia Ngai, Ngai nĩ arehaga kaũndũ gagagũtheca ta mũigua ũrĩa warĩ wa Paũlũ, nĩgetha ũririkane nĩ tha ciao. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ tha cia Ngai. No ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga rĩmwe tũthĩnĩke nĩ Ngai akĩenda gwaka wĩtĩkio witũ. And this was the case with Job. Ngai akĩenda gwaka wĩtĩkio waku nĩgetha Ngai arore wĩtĩkio waku hana atĩa. Job ndendete Ngai nĩ ũndũ wa indo, ndendete Ngai nĩ ũndũ wa indo iria arĩ nacio kana maũndũ marĩa arĩ namo. Endete Ngai tondũ nĩ Ngai. We wendete Ngai nĩ ũndũ wake. Ngai angĩtiga kũndua mũtungatĩri, no nyende Ngai ũguo ndĩmwendete. Ngai angĩkuma mbeca, no wende Ngai. Ngai angiuga kuma rũciũ ndũgathiĩ wĩra, no wende Ngai. Ngai angiuga maũndũ maku matigũthiĩ na mbere ũrĩa ũrahoete, would you still love God? No wende Ngai ona ũtarĩ na mbia, no wende Ngai ona ũtarĩ wĩra, no wende Ngai ona akaunti ĩ zero.
no wende Ngai. Ngai rĩmwe nĩ arehaga maũndũ na akareka rĩmwe tũgerere tũmaũndũ nĩgetha arore wĩtĩkio waku. Na Ayubu ona maũndũ mau mothe moka, ndaigana gũkana Ngai, ndaigana gũtiga Ngai, ndaigana maũndũ macio mothe. Augire niĩ ndokire itarĩ kĩndũ na ngauma itarĩ kĩndũ. How is your faith in God? Nĩ wĩtĩkagia Ngai, nĩ wĩhokete Ngai. We no ũrũgame ta Shadrach, Meshach na Abednego na uge niĩ mũthamaki tũtigũinamĩrĩra ngai ciaku, no na Ngai agagũtũhonokia tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. How is your faith? No andũ amwe marohutio hanini, ona kanitha nĩ matiga gũka. Mũtungatĩri arakĩhunjirie, ndĩraigua ũguo ahunjia nĩ ahutia, egũtĩra kanitha Sunday. Ona mũndũ nĩ ekwaga mũhothi na agatĩra kanitha. Tarĩu nĩ mũrona Ruto ta aratĩra gũthi kanitha. Akĩrĩ gũkũ gwitũ atangĩũka to majenzi megũkũ aya ndĩrona David. No kanitha no areka atĩa? We Ngai angĩeheria maũndũ marĩa wĩciragia nĩmo matũmaga wende Ngai. No wende Ngai. Praise be to God. Wĩtĩkio waku. Ngai rĩmwe nĩ areka tũgerere tũmaũndũ nĩgetha arore wĩtĩkio witũ thĩinĩ wake ũhana atĩa. Twathoma rũgano rũu ruothe rwa Job na maũndũ mau mothe twaria tũkwĩruta maũndũ matandatũ na ihenya. Ogo nĩ ũrandĩka maũndũ matandatũ. Ũndũ wa mbere tũngĩthoma kuma kwĩ Ayubu, kwendaga Ngai ona hatarĩ kĩndũ akũhete. Loving God for nothing. Oguo ndauga kwenda Ngai tondũ we nĩkĩ? Nĩ Ngai. Kwenda Ngai tondũ we nĩ Ngai. Ayubu ona athirĩrwo nĩ maũndũ, augire niĩ no ngwenda no ngwenda Ngai. Ona mũtumia amũtiga no ngwenda Ngai. Ona ciana ciathiĩ no ngwenda Ngai. We nĩ ũgũbatara wendage Ngai na ũgatigaga kũhe Ngai conditions. Atĩ niĩ Ngai nĩ ngũkwenda tondũ nĩ waheire mũciĩ. Endaga Ngai tondũ nĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ, maũndũ ma gũthĩnĩka nĩ makoragwo na andũ ega. Maũndũ ma gũthĩnĩka nĩ makoragwo na andũ ega. Tiga kuorotaga andũ ũkona tarĩ mehia menamo rĩrĩa maraherithio kana rĩrĩa marathĩnĩka. Tiga kugaga nĩ kĩrumi, tiga kugaga atĩ nĩ maũndũ maramarũmĩrĩra. Andũ makĩragwo atahe mbũri ĩtatwarirwo. Rĩmwe maũndũ mau matikoragwo ho. Rĩmwe mũndũ one mwega Ngai nĩ arekaga athĩnĩke. Ayubu arĩ mũndũ mwega, hana agĩte mwana na atũraga kĩgongona-inĩ kĩau kĩa Ngai. Maũndũ mau no makoragwo na andũ ega. Koguo ndũkanagĩe na misconception uge atĩ nĩ ũndũ wa mehia kana nĩ ũndũ wa maũndũ moru. Rĩmwe ona andũ ega na theru nĩ mageragĩra maũndũ maritũ. Ũndũ wa gatatũ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, ndũkanate mwĩhoko. Tero ũcio mũriganĩtie, ndũkanate mwĩhoko. Tathikĩrĩriai andũ a Ngai. Ayubu ona athirĩrwo nĩ maũndũ mothe. Tondũ Ayubu nĩ athirĩirwo nĩ ũtonga, agĩthirĩrwo nĩ ciana, agĩthirĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũciĩ ũkĩharagana. He kĩndũ kĩmwe Ayubu ataigana kũrekia mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro. Naugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ ona mũtĩ ũngĩtemwo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro no rĩthundũka rĩngĩ. That is hope. No we nĩ wateire mwĩhoko. Wambĩrĩirie nduka na ũtinda ũkĩheana rũgano rũu tarĩ ira. 2012 nĩ wambĩrĩirie kabiacara gakĩgwa, ndĩrĩ wambia kangĩ. Ndĩrona andũ maratheka na niĩ ndimoĩ kana nĩ marĩ na biacara. Milka nĩ ndĩrona. No ũkona mũndũ nĩ akua ngoro. Ũkona mwanake woririe mũirĩtu last year akĩrwo aca reke nyambe ngahoe. Rĩu airĩtu arĩa mathiaga kũhoya nĩ matũraga njeni kana rĩu mwĩkaga atĩa? Na ithuĩ hĩndĩ tweragwo first I pray. Gakiuga mũndũ nĩ agĩthiĩ ageke atĩa? Oya ihoero-inĩ hagoka mũirĩtu ũngĩ ũrauga gũtirĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũhoya mũtũrĩre ũgathiĩ mbere. Woririe mũirĩtu ũcio agĩkwĩra akahoe, ũtũraga hau, nĩ wateire mwĩhoko. Mũndũ wa Ngai ndũkanate mwĩhoko. Ona ũngĩtiga wĩra, ona maũndũ maku mangĩkorwo matarĩ mega, ndũkanetĩkĩre tondũ mwĩhoko nĩguo wĩraga mũndũ ũkĩra wĩthambe, rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ta rĩu niĩ hatakĩrĩ kĩndũ ndĩrahoera Ruto, na niĩ by the way niĩ Ruto no best yakwa.
as a person nĩ kũrĩ andũ marĩ ũrata inyuĩ no mũkorwo mũtimwendete no niĩ as a person no beshte yako hatirĩ kĩndũ ndĩramũhoera ta mwĩhoko tondũ niĩ no akorwo atarĩ president no ithe ndegũkorwo arĩ o mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũndũ wa Ngai ndũigage mwĩhoko ona ũmũthĩ tũkire kanitha nĩ ũndũ wa kĩ wa mwĩhoko ũkinyĩte hau ũkinyĩte nĩ ũndũ wa kwĩhe mwĩhoko tũrarĩ na Sir James haha arauga tũtwĩragio nĩ kwĩyũmia na kwĩhoka Ngai Ayubu ona athirĩrwo nĩ maũndũ mothe atigirwo na mwĩhoko akiuga niĩ nĩ njũĩ ona gwathiĩ ũguo ona gwathũka ona mũtumia ndiga ona ng'ombe ciakua ona maũndũ mahĩtana ona arata mandiga niĩ nĩ njũĩ mũtĩ no ũrĩthundũka ũgũkĩrĩha rũni rũu no kombe rũngĩ kana ũreciria atĩ ndũgakomba nĩ mũndũ akĩrĩha rũni arĩhaga kwanja ũgĩũka kũrĩkia nĩguo ũiguaga nĩ ũrahinyĩrĩrĩka no kehĩta ndũgakomba rĩngĩ ũgacoka ũkarĩha ũgacoka ũgakomba rĩngĩ atumia mathiaga kũgĩa twana akauga niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jakubu Ngai wa Isaka ndagĩa gaka ndikagĩa mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira kĩnjabi o gĩtanda o kĩrĩa mwĩhoko andũ a Ngai hope nĩ ĩtũragia andũ Ayubu egũtũthomithia ũhoro wa kũiga mwĩhoko ũndũ wa kana nĩ atĩ ona arata mangĩgũtiga Ngai ndagagũtiga praise be to God arata Ayubu moka mamuonirie ũhoro wa mehia nĩ mehia ehĩirie Ngai mamuonirie nĩ kĩrumi enakĩo mamuonirie nĩ kũrakaria arakarĩtie Ngai na makĩmwĩra ndwĩrire na ũhere na arata acio matiateithirie Ayubu ona hanini makĩhana ta mekũmũtindĩka na kũmũtiga na kũmũkana no Ayubu egũtũririkania ona arata mangĩgũtiga Ngai ndagagũtiga athikĩrĩriai na mũthikĩrĩria wega na niĩ nĩkĩo ndĩmwĩraga mwĩhoke Ngai tondũ Ngai no tangĩka atĩa tangĩgũtiga niĩ nĩngũraga kuoya thimũ he my sister agĩkorwo ndarenda story rĩu nĩ ndamũmenyire era mũndũ tareke handĩ hatirĩ na network tondũ ũcio nĩ mũrata no ngamenya nĩ kũhĩngĩca gwĩkaga atĩa mũndũ nĩ ahoragĩrio thimũ haiya mũtiĩ ũguo ona mũndũ nĩ akwĩraga nĩ agoka akarega gwĩka atĩa ona mũndũ nĩ akwĩragĩra kĩndũ na akaga gũkũhingĩria na niĩ nĩkĩo ndĩmũringagĩrĩria mwĩhoke Ngai no menye arata tondũ nĩ kũrĩ arata ama na arata tondũ ũcio mũriganĩtie we ũĩ mũrata wana atĩa kwanja maikaranĩtie couples mwagĩrĩire kũrania mũno hau tondũ arata amwe mendaga rĩrĩa mũranyua na rĩrĩa mũrarĩa nĩguo kana tiguo na rĩrĩa wĩna tũindo nĩ mamenyaga na arata nĩ ogĩ mũno nĩ mamenyaga rĩrĩa wĩ mũrĩhe no mathĩna maroka nĩguo ngĩmenya matiarĩ arata ama wĩmenyerie kwĩhokaga ũ Ngai to Ngai ndagagũtiga na ndĩramũririe atĩrĩ na noguo ngwenda kũmũria angĩkorwo nĩ mwĩhokaga mũndũ wa nduthi andũ akwa aya na ndirauga atĩ nĩ inyuĩ mũthiaga na nduthi mũno no gũkĩrĩ andũ ingĩ gweta nyonete nduthi igũrũ angĩkorwo nĩ wĩhokaga mũndũ wa nduthi akũrute Kĩambu nginya haha mũgumo no anga mũragia kana sawa nĩ mũmetagia insurance kana driving certificate nĩ mũmũragia kana nĩ anyuĩte kĩndũ kiumbũthũku wĩikaragĩra nduthi na agakũruta Kĩambu na agagũtwara harĩa ũreka atĩa na angĩkorwo no ũhote kwĩhoka mũndũ wa nduthi ũguo Ngai wagĩrĩire kũmwĩhoka atĩa rĩu arĩa mehokete ateti na macieci me mũciĩ kuria wanyu ekũ e mũciĩ nĩ wĩra aretha Rinturi wanyu aratwendeirie fertilizer ya mai ma bunda ekũ e mũciĩ tero ũcio mũriganĩtie kaba kwĩhoka Ngai ũndũ wa gatano hau tũkwaragia arata no magũtige no Ngai ndangĩgũ ũndũ wa gatano ona rĩrĩa Ngai akirĩte ũkamenyaga Ngai ona hĩndĩ ĩyo arĩ o hamwe nawe and there comes a time in life andũ a Ngai ũkaigua nĩ akirĩte ndiĩ kana nĩ mũkoragwo na mahinda ta mau ũkageria kũhoya na he mũtumia hĩndĩ ĩno ndiĩ mũhunjia ũcio etagwo Sami Rũngũ kana Sami ũrĩkũ ũrĩa wĩinĩte kĩrathimo gĩakwa Ngai no agerie akĩhingũra kanitha he madamu etire nĩ mũkũririkana akiuga no rikiki no kĩ igũrũ rĩkirĩte igũrũ nĩ rĩkiraga
ukahoya Ngai ukaigua ndararia, ukageria kuina rwimbo ukaigua hatiri ndukureka ate, ukageria guka kwi mutungatiri kihunjo kiria arahunjia ukaigua anga hau Ngai ndananjariria. Rimwe Ngai ni akoragwo akirite no ukaigua Ngai ta atariho, no na riria Ngai akirite umenyage gukorwo ho gwake koragwo hamwe nawe. Tondu na hindi yo akirire Ayubu, Ngai atwaranaga ikinya o muthenya na Ayubu. No age kumuona, no age kumuigua, no age kumuhutia, no na hindi yo his presence is very present in your life. Ona taliu uguo tumathina tuwina tuo Ngai akiriho na ni akui. Teru Ngai arakimenya maundu maria marathiururuka meciria maku. Ngai akiu ndurihite nyumba we. Ngai akiu ndurihite cukuru. Mureciria ati Ngai ndoi. Ngai akiu nduri wira. Ngai akiu ano godararia umenya ni areka atia ni oi. Ngai akiu muthuri ni arakugia. Atariu niguo wina thayo uroria ndicoka ku. Ngai akiu na no ahote guthondeka muthuri ucio na athia kuhimberia wainuka. He knows about it. Ona angikorwo akirite Ngai Ngai ukamenyaga eho. He is very present. Na ndo wa mwisho muturire uhana ibuku ta riri ria Biblia na ni riri mirango kana na githungu chapters. Na rimwe mundu ni akoragwo chapter ini ndito muno, no ni wega kwaga gutindirira chapter yo ndito tondu hau mbere hena chapter ingi njega. Can I repeat that? Amen. Ibuku ni ta muturire ni ta ibuku. Chapter imwe ni cirikoragwo ci ndito muno, chapter imwe ni cirikoragwo ci njuru muno, no ndugatindagirire hau ukahumburia no gathie na mbere tondu hau mbere hena murango ungi mwega na ndumiriri njega. Ungithoma ibuku riri ria Ayubu chapter 1 yaragia uhoro wa mathina ma Ayubu na uria indo ciake ciathirire. No ungithoma murango wa mwisho wa 42 yaragia uria Ayubu arihirwo kindu na kingi, double blessings, double portion. No riu we nduhumburagia chapter ĩyo ĩngĩ uturaga o haria maundu ma tene uria wari na indo ni ciekire atia ni ciathirire, uria wari na mbia, uria muciĩ waku wari mwega, mwahoyaga hwaĩ-inĩ mwe hamwe, riu mutihoyaga, uturaga o hau. Tero cio muriganitie humburia chapter ĩyo ĩngĩ. Chapter 42 ikuga akirihwo kindu na kingi. Okorwo ari na ng'ombe ngiri cigioka ngiri cigana igere. Kiugo kia Ngai kirikagirira kuga atiriri irathimo igere nyendete muno. Ayubu akiheo ciana ingi anake na iretu na gutwika gutire kuoneka iretu athaka. Gutire kuoneka iretu athaka ta iretu aria Ayubu aheirwo nginya umuthi uyu. No ngaria meguciarwo thutha uyu ni generation X alpha. Na agicoka akiongererwo miaka na akiona ciana cia ciana ciake. Tondu muturire uhana chapter uhana ibuku na ni riri chapter nyingi. No ukorwo muthi uraigua kiugo giki na chapter ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo nĩ ndito muno. Chapter ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ndũrĩ na thayũ. Chapter ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ndũrĩ na mbeca. Chapter ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo maũndũ maku ti mega. Ndĩrenda gũgũtiga na ndũmĩrĩri ĩno ya gũkũhe muoyo na mwĩhoko. Hena chapter ĩngĩ ĩroka na no ũrĩrathimwo. Amen. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enda Ngai waku na ngala yaku yothe na moyo waku wothe na meciria na hinya waku wothe. Thank you. Twiharirie na nigetha turute muhothi witu wa kwiyendera tugitongoragio na nyimbo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamutegera nawe, Ngai witũ, Ngai nĩ
igũrũ, ici nĩ imwe iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Na nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai. Reke Mwathani ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, na nĩgetha ũhote gũtheremia injili yaku Ithe witũ wa igũrũ. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra-inĩ maitũ Ngai, na nĩgetha tũkonaga cia kũrĩhaga nyũmba-inĩ yaku, ona cia gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩtwoiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Yumaga kuriga nea tutanagira mushokerie ngatho. Amen. Karaithe tuthie na mbere na gucukura nĩ ũndũ wa ngwatanĩro theru, inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati theru na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra na gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti na ũtheru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu, mũtũrĩtie ndu na ũhoreri. Twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, twĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma o tũiguĩre ũru, nĩ tũkũherana ma mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, na twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha ithuĩ tũirwo nĩ tha mũno, kĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mamwĩhokete nama nĩ magakirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra Ngai, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Athikĩrĩria iciugo cia kũhorera na iria mũhonokie kwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati therũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na ningĩ ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ, yes, na ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ Ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Rĩu kĩroria ngoro cianyu na igũrũ. Tũgũcira na igũrũ. Nĩ tũgathai Ngai Mwathani witũ. Nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka. Ti-itherũ Mwathani Ithe witũ, we ũrĩ mũtheru mwene hinya, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia, ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo wathĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio
gũconokere atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩngwenda kũmũmbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ariũ na arĩa a baba, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, wĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Tarĩai gaka nĩ gakũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũgĩe na ngatho. Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ, nyuagai ĩno mũrĩ na ngatho ya kũmũririkana atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Tũkũgĩa na tũtigũturia maru, tũkũrũgama haha korwo nĩ twahota kũrũgama raini igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Na tũkwambĩrĩria na arĩa maraigĩrĩirwo moko mũthenya wa ira, tondũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩathĩ kĩao kĩa mbere kanitha-inĩ wao wa mũciĩ. Namba 2 no wega kũmũririkania nĩ amagĩrĩire gũka metha-inĩ ya Mwathani nĩ mũndũ mũbatithie na akaigĩrĩrwo moko, na nĩ akoretwo agĩthiĩ gĩathĩ, ndakoretwo atigithĩirie gũthiĩ gĩathĩ. Na haha nĩho kaingĩ andũ mariganagĩrwo ha arũme. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme na nĩ wahikanirie na ndwekire ũhiki, koguo rĩu we ndũrĩ tiga wĩke ũhiki nĩgetha tũgũcokie gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Arũme ta acio matiagĩrĩire gũka metha-inĩ ya Mwathani. Koguo wale wote waliwekelewa mkono jana wasimame na wakuje tafadhali. Wale wote maraigĩrĩirwo moko na kanitha nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno toguo Ann auga, tondũ kiu nĩkĩo kĩigĩrĩro kĩa moko. Ũkai na ihenya mware raini haha. Nĩkĩo kĩigĩrĩro kĩa moko kĩrĩa kĩna andũ aingĩ mũno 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 thĩinĩ wa dinarĩ, na ithuĩ tũratongoretie, na koguo tũgũcokeria Ngai ngatho na tũcokerie evangelist ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩrutanĩria mũnene mũno. Namba 2 raini ĩmwe. Namba 2, mũngĩrora andũ aya agima aingĩ na aingĩ nĩ atumia, nĩ arĩa othe twamũkĩrire last year. Nĩ mũtikuona Ngai nĩ mwega? Aya othe mũngĩmarora, the adults nĩ arĩa twamũkĩrire last year. Aya othe rĩu niĩ ndakĩona ũhoro ũcio wa kanitha wa Ngai ũgĩkũra, ngaigua nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Ndĩrenda mware raini ĩmwe, ndinamenya nĩkĩ kĩratũma mware raini ĩmwe ũguo nĩgetha tũmũhe gĩathĩ na inyuĩ mũtũre nyũmba ya Ngai. Amen. Tũkĩheagwo nyĩmbo nĩ kwaya. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũigĩra hingo ciothe ndĩ thĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe
muoyo wake mũrũ wa Ngai mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoeirwo honokio akĩhonokia mũnyeni mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Baba witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, ũtũraithie tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Twamũhoera thaa inyanya njega na twamũhoera kiumia kĩega gĩkĩ kĩ mbere itũ. No wega rĩu tũkĩikare mũndũ agĩthikagĩrĩria mohoro nĩ ũndũ wa demonstrations iria cigũkorwo kuo, na nĩgetha mũndũ ndagagĩkore handũ atangĩhota gũcomoka. No njokere o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. We don't have another Kenya, we don't have another nation, but one thing I know, Ngai ndakarekereria bũrũri ũyũ. Amen. God will never let Kenya go, tondũ tũrĩ ahoi Ngai na Ngai nĩ endete bũrũri ũyũ. Mũkĩgĩa na kiumia kĩega, Ngai amũrathime, arathime famĩlĩ cianyu, arathime mawĩra ma moko manyu, na Ngai amũhithe na nĩgetha muone wega na muone ndathimi cia Ngai. Ngai amũrathime, rũgamai nĩgetha tũhoe. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, neno rĩrwa kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ rũregocaga Ngai, hinya ngoreka hurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwega, Ngai ũcio mwĩhokeku, Ngai ũcio ũĩ gwĩkana maũndũ mega na ma ũtugi, Ngai ũcio ũrathimanaga, Ngai ũcio ũhingũragĩra andũ mĩrango ĩrĩa ĩtahingũkĩte, Ngai ũcio ũthondekagĩra andũ njĩra ona harĩa haroneka ta hatarĩ njĩra, Ngai ũcio ũthondekagĩra andũ maũndũ mao, kũrĩa gũtaikaire wega ũgaikara wega, kũrĩa andũ makwamĩte Ngai agatũma gũkwamũke, kũrĩa gũtarĩ na thendi Ngai akaheana thendi, kũrĩa andũ mena njai Ngai akahonania, na agatũma maũndũ ma andũ magacĩre na magĩrĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩho ndamũtiga, moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩho ndaneana mĩciĩ yanyu, nĩho ndaneana athuri anyu na atumia anyu, nĩho ndaneana ciana cianyu cia airĩtu na cianake, nĩho ndaneana tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu na andũ a nyũmba cianyu othe, arĩa me gũkũ gũkuhĩ na arĩa me kũraya. Aromũrathima Ngai, aromũtirĩra gĩthithi, Ngai arotũma ũthiĩ wega wake ũmwarĩre, na Ngai aromũtũngagia mũnyaka wake mwega. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, inyuĩ hamwe na nyũmba cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. God bless you so much. Rwĩmbo rwa kuma. Odogore mwa